Wĩtĩkio nĩguo menyithagia andũ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ merĩgĩrĩirwo na nganja itũmaga level yaku ya wĩtĩkio ĩcuke. Niĩ nĩngenagio nĩ andũ arĩa marĩ ũcamba. Niĩ nĩngenagio nĩ andũ arĩa marĩ ũcamba. Mũndũ ũthiaga akarora handũ aka identify na akoya ikinya. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ kada ya njĩraga atĩrĩrĩ, rĩu bishop niĩ nĩnginyĩtie 200,000 na ndĩrenda kwambĩrĩria wĩra wa nduthi. Kada ĩyo twaturaga nayo nduthi. Niĩ mũciragia thomeire maũndũ manene ta ũndagĩtarĩ kana kĩ, niĩ ndĩ bundu wa nduthi. Na twaturaga nake nduthi. Na ngĩtigĩrĩra nĩamenya kothi ĩyo, tondũ niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa twabundithĩtio nĩ China nduthi cioko ũguo. Na mwanake ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩonete 200,000 enda kwambĩrĩria wĩra wa nduthi. Ngĩmũũria nĩwonete handũ? Akĩnjĩra ĩĩ nĩndĩhonete hega mũno. Gĩikarakara. Ngĩmũũria mũgo? Rĩu nĩndĩmũgwetire. Botaigire wĩra. Akĩnjĩra nĩndarorire ngĩona 200,000 atĩ ũndũ cingĩka hau. Ngĩmũũria rĩu nĩkĩ wĩkaga? Andũ ĩrĩ ndagĩire tũmĩhang'o ũguo cigĩthira ũguo. Doubt. Na rĩkorwo mũgo atĩ akĩgũra tube, akĩgũra taĩri 3, akĩgũra gabetiri kamwe, akĩgũra plug 3, akĩgũra tũiro 5, akĩgũra barbu 10. Okeire hau na tondũ nĩoĩ gũtura anjie gũtura. Nduka yanjie kwambata o kaho, tondũ indo ici angĩagũra nĩma nĩingĩigana na 200,000 na nĩcio ibataranagia mũno nduthi-inĩ. But doubt delayed his journey. Nĩigana gũkũ manakorwo na mbeca na makoiga nĩkũigaga biacara, makagĩa nganja, makaga gũkaiga na mbeca icio matiũkũrĩkia. Kwanja ũgĩtauga nĩ ũgwĩka ũndũ, niĩ mũtumia wakwa nĩwe ũĩ. Niĩ ingĩmwĩra nĩ ngwĩka ũndũ, kaba rũciũ tũkararĩra no ndĩwĩke. Kaba rũciũ tũkararĩra na ndĩwĩke. Tondũ ũngĩbanga ũndũ ũcoke wĩkĩrwo nganja cia ũndũ ũcio nĩwandirĩ. And that is one strategy of the devil to stop you. Kama kakinya ũgeterwo nduka ũkĩrwo manduka ĩno ĩrathamwo next month, Ngai ndũigĩrĩre goodwill. Ũkori goodwill nĩ mbia cigana? Nĩ merĩ. Ai merĩ na wĩna cio. Arabu Saitani agokaga kwĩra atĩrĩ gũtũ-inĩ, ndũtige kũigĩrĩra hau, nĩ mũndũ ũngĩ ũraharĩire hau. Na no ũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũrimũ wathiĩ, no we Saitani agakwĩra nĩ mũndũ ũngĩ ũraharĩire hau. Nganja. Ũngĩkagĩa nganja thĩinĩ waku uge ai niĩ ndĩ ngongeta na niĩ ndirĩ ndetĩkĩra gũkararia nganja. Mũthenya ũmwe ndokire mũciĩ, niĩ ndakũhunjia na niĩ mũndũ akanauge ndamũgwetire. Ndokire mũciĩ mũthenya ũmwe, ndaikara ũguo ngĩra ũyũ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ hena tũbia ndĩ natuo. Ngĩnjũria ũreciria atĩa? Kuma niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, ndorete ngona Kenya gũtirĩ TV ya Kimathai. Imagine mũikarĩte na mũthuri waku aje gũkwĩra ũguo, ndorete ngona gũtirĩ TV ya Kimathai. Ndĩrenda gwetha license ya kũiga TV ya Kimathai. Ngĩmwĩra kwanja ndĩna nginya rĩtwa ĩretwo Ndanjiriirie TV. Na to ũguo ndĩna nginya mĩgambo, nĩndĩthondekete nginya mĩgambo, ndamwĩkagĩrĩra kagamba Ndanjiriirie TV, Emeloni or Master. Aya, na ngĩanjia gwaka studio. Hau no Mary oneire wĩra, Mary ũyũ. Mary nĩo nĩguo gokire wekĩrĩte kamũbuto na tũraba na ga-t-shirt. Akĩrũgama hau nja akĩũria andũ atĩrĩrĩ, huku na estapata kati. Akĩrũga gũkũ no ũhatagire gakiuga nĩ sawa. Mary hau no oneire wĩra ũyũ. Mary nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kwandĩkwo Ndanjiriirie ũyũ, ona tarĩ roka. Na ngĩanjia gwaka studio. Ũyũ ndaranjarĩria, arona tarĩ mbia ndĩrate kũhingũra TV ya Kimathai.
ngithina gukumatha ini arata ini akwa ngetha arutia wira tugiuka license ikiuma ngithie signet ngiria marua ngithondeka muthenya wa launch TV na hindi oraigua ndana nginya nyimbo YouTube itoi eno kwaja no utume mundu arugame we mama mwanjira riu ni uraigua Kimathai tondu uraiga kwaja kagatheria studio kona ikegwo ko munkogu uyu agatuma na nyama abundi makaria agati andarajira he undu mwega ndire ai tondu ni thiini wakwa ndire ndetikiria nganja cirute wira tugithondeka muthenya wa launch TV ndio nithakite nyimbo tugathi road show na roko andu makamenya Mathai tondu gutire TV ingi yao makamenya ni magia TV ya Kimathai tugathi nginya thoko ciao reke market ni tuna marakena akamenya ha he undu Bwana Yesu atukuzwe tugithondeka muthenya wa launch tugithie tugita Archbishop Ole Sapit no wa launch TV haria kanitha wambiriirie tukiro TV tugita Mathai aingi muno nginya thuri akuru mainaga a Ole Pakuo uria wainaga kiliti mati mama adiyo munapika chapati manono agiuka tukiro TV iguru Mr. Director nanya mwekia pia wira ahujia Mathai makiaja guka atetia Mathai makiaja guka bia ikiaja kuingira thina wa Mathai na the transaction no taikwe agikuyu taru Mr. Charles kumarira JCM TV yabirie ndari yoima TV ni ari haga mweri acio urathi gutagatia dawa cia ng'ombe na ng'ombe iria atakatira cinywe dawa cio na mwene be mupala tondu we ni andu aguthie na ki no ria nyekira thie kionekaga tugithie ndenda gukuonia ndukanetikie nganja daika na inchipai damira ni miaka itatu ri ha ndeciragia kumihingira ri kanitha uyu ndukanetikirie nganja igutongoria Kenya gutire kanitha yanambiriria ina TV igeno kanitha ciambaga kwambia arafu igeciria kuiga TV JCM Church tukiambiriria githomo gitu kia mbere wale na TV no ni tondu wake tondu ndambiriirie tondu it was so easy tondu ndathiire kwa communication authority ngika kindu gitagwo change of name gimeruta Ndanjiriirie TV gimetua JCM TV Sunday ito ya mbere wale na TV ni tondu wake ndietikirire guthikiriria nganja. Bwana Yesu atukuzwe. Yes, unaona kanitha kile yapi na TV yanyu yapi na TV ni tondu wake he muthuri wagire kugea nganja tondu nderagwo ni andu ai TV ya Mathai ndingiguteithia umuthi oniguo menyaga atiriri ndiamigaga ikateithia hindi iyo. I was being prepared for ministry, I was being prepared for this. Ndirakinyira andu aria me mucii tondu ndiageire na nganja hindi iria nderagwo ndigeke ngiaga guthikiriria nganja. Ndenda kuga atiriri andu aria meguthie kunene ni andu aria mekuregana na nganja, andu aria mekuhunjia muno ni andu aria mekuregana na nganja, andu aria mekuhura biashara muno ni andu aria mekuregana na nganja. Because doubt is one way of devil stopping you. Praise the name of the Lord. Gaja ne juru. When you fill your heart with doubt, you doubt what God can do through you. Nitasoma sasa hizi zingine haraka haraka ndio nimalize in 20 minutes. Praise the name of the Lord. And that is Gaja yuguthoma hau in Genesis chapter 3 verse 1. Sijui kama unaweza tupatia hiyo verse, Genesis chapter 3 verse 1, so that we stamp that point about doubt. Genesis chapter 3 verse 1. Now
the serpent was more crafty than any other wild animals. The Lord God had made. He said to the woman, did God really